Lisa. Acha. Etera wone. Hari mutumia tukani nake. Ucio nĩ nego tũteithia. No arahurira. Sasa my dear. Atiriri. Nĩ ũthiĩte mũno. Atikatitu. Ikatiriri please. Hari kaundu wanje ndĩrenda tũteithanie nawe. Cokoroka muci. Wana wakuhĩrĩria haitũ muci ri. Rĩrĩa wĩ hau nguone kaundu ndĩrenda tũbange nawe. Yes. Thanks so much my dear. All right. Yuri. Mami. Were. Ukwata we he tucuguri o ugu hanini. Mucemani wa Kenya gatagati ugu ndaguflashira thimu. Nawe uke. Tiguo dadi. Niguo. Ugu erwa ri. Wa flashira ndugata mathaa. Uke ugiuka. Tuthie ni wega muno. Asante sana. Well. Utire kwagira. Utire kuoka wega. Ndoya mbere mami. Toro ni mukira guku mucene. Kaka mundu agutinda kareta ndi bara. Ni ne nguinuka. Na ndirenda. Riu tondu ni woka haha ri. Ni urugire. Ni ningo ruga. Ndio wagira ha kuri mundu wa gweta. Ni nio meindi yanyu guku ndigwa barange ruga gate. Wakini warutie mutukutuku. Mbea nyinuke. Mutiga gutira mukenyo na. Ni tindiretanite mucemanio ni thoguo. Okay, unumio soke unjetie tigiti. Moko mbe tigiti ndo arire mami oranjeria ata mucemanio no ukona mucemanio njuke mucemanio oranjeria kana ni baba. Tindiretanite mucemanio ni thoguo. No ni we oranjetire. Mbia tigiti na umbe cia kuthura ciana cia kugea kure. Wakinire na ndeto nyingi muno. Niki gituma wakoro na tukutuku uguo. Barona ciana cia kwairiaga kibarua. Mbia nyinuke niyo. Njikirira. O nginya gitio ndari. Riu ni amenya ni iriku tukwaragia cokio kiambiria hao. We turafiki mutengi akombe gitio njoke mbikene ninga mubiaga gitio tondu ndi we na kigio we ndiwe umanire naku. Mbea itigiti ndi muthengerie kigio ndithiire. Atiri wakini ni moku. Atiri wakini. Gutire pesa itakuve maindia. No tukwenda ukorore mwena witu. Ukuti kwega. Kwina thirikari na mung'ethaniro. Thirikari na ici ni igire. Ndikanwanyita. Uigwa we waigwa twaugambu ukauga. Waigwa twaugireria ukaugiriria. Waigwa twarumana ukarumana. Kundu gukuti kwega wakini. Wakini nikyo kira kakagucia cia ri. We wakira. Ndadiriande. Karaire. Tumsere. Atiriri mami. Hari ndukwa soranda akaria. Njeri arenda gutio ni opposition leader wa nyumba ino. Tigo uguo aretua leader wa opposition. Reke ngui. Kumu muthe agukorwo ari opposition minority leader. Kuma riu. Tani ndio na waingereire koi ukiaria gite kia muhunjio kiaga. Mam. Ndona kurera ndiraruta. Jerry. Woka. Nitoka wakini. Kothano kana muthuri ura waku. Ona twiteagira nake gutwitira. Ate muthuri. Ni ndo waretara nyina waku. Sukari kuota kana. Wakini nikuo wenda guikio maciringi ta mbuthi warie wega. Kana ni ndu ikoragwo njoru nawe. Warageria andu othe orimu. Nini unaniongelesha vibaya? Ate muthuri. Kae muthuri na goka goko tugukaga na muthuri. Ndeto cia muthuri cia na goka kuria gwitwititwo ni baba. Reke ngwire Njeri. Ndukurihe watho uria waku guku. We. Guku ni gwakwa na ni wangora gwakwa. Wakini. Uyu ri athiite gwathana gwa Kagure. Te imagine ndauga thie ndithambire bathroom ya nyina wa irimu na makothe akanjira ndiguthie gwithamba na ndiguthie wakini mutumia to angithambira ate bathroom ya ni gwaku kuu uthia gwathanira kwene reke ngwire gwaku uyu riu no harimi reke ngwire we
Kai Museveni agithi gwathana kwa Makuguri. Uyu akirite nginyao. Emuma na uhoro. Wakora mucie guku ni gwakwa. Umenye riu ndi gwakwa ni wangora gwakwa. Reke ngwire. Na mucheneneko uria wareheire muthe. Ukaumona kuria kuma gwaku ugakurehera muthe muchene. Riu ndikuone njikarire giti. We. Ndugakorwo ukaututhima ngoma. Riu ni njikarire giti. Riu guku ni nie. Ithe ndiakimira gwa Kagore. Niguo unore. Ore ukangira kana gutunga. Wenda kwa tigana na ndiko raka gutunga na ndui. We ni heshimu tafadhali. Ndakora ndagwira. Tiga gukora turanjetira. Leave me alone. We niki? Ukondwa. Ndio we. Enda uko. Kaa chini kila mtu akae chini.